screws, malpa hinges, chrome pipe bracket cia na indo ingĩ nyingĩ. Andũ amendagia na wholesale. Ũguo nĩ kuga wewe mũhũri wa biacara. Haha nĩ handũ ũngĩhota kũgĩra na ũkorwo ũkĩhota kwendia na ũgatigia kĩndũ. Na nĩkĩo Wakili's Classic Hardware and Distributors nĩ makoragwo makenyagia kana nĩ makoragwo magĩka kĩndũ gĩgwĩtwo delivery thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na oho na maũndũ macio mangĩ mothe thogora wao tondũ nĩ mũbacĩrĩre. No kambuni ĩrĩa ĩna macini cia cutting, edging na kĩndũ gĩgwĩtwo lipping, na wĩra ũrĩa marutaga no bacĩrĩri mũnene mũno makĩria. Macerere ũmũthĩ makoragwo Gĩkomba, Rumbo Street, kũng'ethanĩra na kũrĩa kũrakwo nyũmba cia affordable housing, na nĩ barabara ĩrĩa yumĩrĩire thukuru-inĩ wa St John CITC. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no ũhũre thimũ ici 0717 30 4599 wali na Madam Sophie kana 0748 221975 wali na Madam Mary kana 0706 49 4665 wali na Mr. John, na nikio turuga Wakili's Classic Hardware and Distributors. We flow with qualities. Umani umwe na dushejagia tamajeru. Nawe hihi tokorwo urari guhoro igemaine ni kungithi kwigwatira kinde gitwa kothi njega, kothi ukurira wega ta wega muhuko thiini wa muture waku wothe, na hihi kothi iria ungithi guthomera kundu kuria na tikuri kungi ni kuria the Kiambu National Polytechnic tondu kuria kwina kothi tiganite muno makiria kwina kothi ya building and civil engineering wira kaingĩ na kaingĩ mapapa ni marako muthenya, kwina kothi ya biashara, kwina kothi ya thitima, kwina kothi ya ICT, kwina industrial mechatronics na mechanical engineering na automotive engineering, na kwina kothi ya applied sciences. Kuria the Kiambu National Polytechnic ni thukuru wa momwe, ni thukuru very special ni undu wa kimuthikia Moroto FM. Uyu thukuru wina kindi gitagwo collaboration kana partnership, ni ngwatanĩro na honge cia kana honge cia kindi gitagwo makambuni matiganite gutigira ati mũrutwo athomera kundu kuria na akorwo muno makiria akiheo kanya ga guthi kunora kiria arakorwo agithomera kuria the Kiambu National Polytechnic. Ni thukuru kumetie horo wegemaine kothi cia moko, na thukuru watigira ati mũrutwo wothe uthomire kundu kuria ni ready kana ni hariirie wega ta wega gukorwo akimerio ni kindu tuga wega ta wega ni industries, na wakeri aikorwo we ni agutwitwo ria gukora akiandika wira ni muhari na njira njega muno makiria. Mahorere thimu muthenya wa muthi namba ni 0727 807 kana uthithaini wa website yao ni www.kiambupoly.ac.ke. turauga thukuru uria ndaikeno kana ndaikeno uratigira ate muruto kiria arathoma kundu kuria muture wake ni wanyoroka horege maina muciari kiroto yothe giaku ni kuona mwana waku kigacira kuria agithie na maundu maya mothe makoro magikinyanira ikoro kugene the Kiambu National Polytechnic. Hurutira muoroto mwagiana na jakufutu kwa tira kurekia Jehova nyonia njĩra njagĩrĩirwo nĩ kũgera. We niwe mwĩhoko wakwa. nakoire bana waerikana kuoya na iromo nĩgũgũtharia ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma. Hallelujah. Thĩinĩ wa 98.1 mũgambo wa ma. Eta ni kisi jana hakinya hali moroho kaingira thiini wa kirethago studio na nakiuga haleluya. Roho kogwa roho ni mwega na roho ni roho mutheru ucio na kimuthenya wa keri na ni tariki 30 ni muthenya muthia by the way wa mweri turekana umuthenya muthenya muthia wa mweri turere na 30 days ni mweri wa gatandatu mundu ajoje kisi ja thutho yo na acena andu wega muno makiria ni kumenya roho wa Ngai okwaharuruka. Bwana asifiwe sana. No kuharuruka naguo. Bwana asifiwe sana. Leke warie. Na giteo kinene Bwana Wakili Warungu Mwangi Kisija tamutugo bitu muthenya wa keri tumurika horo wege maire na kinde gitagwo watho na uthathuri wa kinde gitagwo uteti bũrũri-inĩ wa Kenya ondu mwe na nja wa bũrũri. Twina murata witu Wakili Warungu Mwangi. Good morning geitha muthikia Moroto FM. Good morning Kisija, good morning Maina. Gwiciria ni gitio kinene gukorwo ndi guku nyambe ndimugeithie muthikiriria wa Moroto FM aria maratuthikiria rucini ruru. Ndaigua mauga ni muico wa mweri wa June na no wega tumenye ni muico wa mwaka wa githirikari. Thirikari ni yarikia mwaka wa ithu tugitera mieri ingi 6 mwaka wa githirikari wa kimathabu no wathira uguthira umuthi. Koguo rucio tukambia thirikari ikambia na mathabu meru. Wa keri ni mwaka wa muico hari mundu agirwo gucokia ira twitaga filing
returns cia kindu gigwitwo KRA tukaha guthomithania koguo mundu ungikorwo tacoketie kuri uguo kwa ruhonge rwa kungania magoti umuthi nirio muthenya wa mwisho akorwo niguo ndakaheo kindu gitagwo penalties onake maitho uguo ngizia na ndona athitoko rimwe tokora aracokia ciake Evadela acokere Kaisari ciake na mundu witagwo Mbugua ona nĩ ngũririkanaga thengi wake nĩ ũtũririkanio ndeto ĩyo na nĩ wakorwo ũkĩo kwa andũ aingĩ arĩa mũndũ matararikana atĩ mũthenya wa mũthenya mũthenya wa mũthia wa mwaka wa kĩgĩna wa thirikari tukaingĩra mũthenya rũciũ mwaka naguo wa mũthia wa mũgathe president Ndagĩtarĩ William Ruto na tũkwambia hau Wakiri nĩ mwaka very critical na gũtuĩkaga atĩ mwaka wa mũthia wothe wa kĩndũ gĩtagwo gĩthurano rĩ tuwira mũingĩ ũhota kũrutĩka president eco balance ũteti atĩa na marĩa erire mũingĩ mwaka wa 2022 na hihi akĩmũreka ũteti wake wa ikereka rĩake eta president twambia hau twambia hau na tuge atĩrĩrĩ tukiambia mũthenya wa rũciũ tũrambia na budget njerũ na budget iyo nĩ budget ĩrĩa yathomirwo ya tiririoni 4.8 na budget iyo tũramĩtaga the election budget tondũ nĩ budget ya mũico ya kũrutithia wĩra mũndũ ũgwĩtwo president William Ruto tondũ ĩrĩa agagĩthoma July ndũ agagĩkorwo na mĩeri ĩrĩ koguo budget iyo nĩ arageririe mũno kũmĩ balance na mũno nĩ kũmĩ balance gwĩkĩria andũ tũmaũndũ tũrĩa tugala gĩciaca the sweeteners turia tũngĩmakenia tondũ ũguo auga ũma nĩ atĩ thaa ici project atarĩ areka nene no ikorwo ĩrĩ hinya mũno gwĩka project nene tarĩu thaa ici ndiĩka nĩ possible uge nĩ akwambia ta project ya kĩndũ gĩgwĩtwo Thika super highway kana Thika expressway lauge hinya gũkorwo amĩrĩkia nĩ impossible tondũ ona mathabu macio matikĩrĩ thĩinĩ wa mathabu marĩa maragĩthomirwo wa kerĩ nĩ atĩ no mwaka ũmenye president Ruto ona harĩ budget ĩyo it's a very strained budget tondũ budget ĩyo ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno he kũrĩha nginya ngombo kana andũ arĩa matũkombithĩtie koguo harĩ mbeca icio twagweta almost 4.8 trillion kana milioni 4.8 rĩ ngiri bilioni magana mũgwanja kana magana manana nĩmo cia gũthiĩ gũkũria no ngĩririkana maũndũ marĩa president William Ruto erĩire andũ matigana mbeca icio bilioni magana mũgwanja kana magana manana koguo president William Ruto na budget ĩno vis-a-vis tondũ tũmenye atĩrĩrĩ tugaga you campaign in poetry you govern in prose gwĩka siasa nĩ ta kũhũra marebe tondũ nĩ ũrĩa ũrenda gũka kwĩra andũ ũmakenie nĩ karingaringa rĩu president William Ruto nĩ ahũrire karingaringa gake mũno 2022 na akĩrĩra andũ maũndũ maingĩ na nĩkĩo ngwĩciria ekorete handũ haceke mũno na a Kenya tondũ nĩ akĩmerĩire maũndũ aingĩra rĩ mũndũ oya power he kĩndũ twĩtaga the reality check wakora kũhala atĩa wakora gũtarĩ mbeca wakora bũrũri wĩ na ngombo wakora arimũ magĩrĩirwo kũrĩhwo wakora andũ pensioners na arĩa angĩ rĩu wathiĩ warora gĩkabu rĩ kora gĩkabu kĩu gĩtigana wĩkĩre andũ maũndũ marĩa wamerĩire rĩu nĩkwagekora koguo it's a very important niya harĩ president William Ruto kĩmathabu and of course nginya gĩciaca tondũ maũndũ mothe president William Ruto thaa ici areka arongoreirie mweri 10 tondũ no mwaka kĩndũ gĩothe eka gĩkona impact ya mweri 10 wa kanana mwaka wa 2027 na maũndũ macio no mahotithirio nĩ kĩgĩna kana ĩrĩa twĩtaga budget kana mbeca na Wakiri maũndũ matatũ president abatie gwĩka mwaka ũyũ tũrĩ mwaka mwerũ wa kĩgĩna na mwaka wa mũthia wa itina rĩake rĩa mbere eta president maũndũ matatũ abatie gwĩka akĩgeria gwĩcokanĩrĩria na kwĩrĩria kwĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya wa mbere nĩ atĩ president William Ruto mũndũ agĩathana he maũndũ merĩ mamũtongoragia wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo policy ũkũhũthĩra policy irĩkũ president warĩ wa America wĩtagwo Ronald Reagan nĩ ũkũririkana nĩwe wokire na economics ciake ciahotire gũteithia andũ a America mũno na nĩ ũkũririkana kĩrĩ okire nĩ atĩ nĩ kũhũthahũthia magoti na hũthahũthia magoti agĩtũma andũ aingĩ mahote kũrĩha
iyo niyo twitaga policy. Wa kerĩ kindu gigwitwo personality. How is your personality? Eta mundu kiumbe. Wita mundu kiumbe halaga atia? Ni ukoragwo ni uhiukagirwo na ndirauga Kisija, ndauga twari horo wa mundu witwo President William Ruto. Ni uhiukagirwo wi muhorerie. How do you react? Maundu macio meri ni magutongoria maundu maria ikiuga President William Ruto agirwo gwika. Policy ciake cihana atia na personality yake fast forward igukorwo ihana atia niguo akinya mamuone atia. Wa mbere kindu kimwe President William Ruto agirwo kumenya niki kiragia a Kenya. A Kenya maragio ni economy. Economy is equals to what? Besha. Hingo ciothe Kisija erore hutia mihuko aigwa lo shafi cia ngari kana cia nyumba ri ona kienda kuga bururi ndurathie wega ri akororo haria no ratongo no ratongoria. Koguo thina wa a Kenya na podo to President William Ruto na thirikari yake ni kindu gigwitwo besha. Koguo kiria President William Ruto agira arongoreirie na budget ino kana arongoire mwaka uyu ni kurehe kindu gigwitwo economic stimulus. Kana maundu mangihota gucokereria economy na andu muno makoro mena besha kwena ihinda. Well, it's all depend na atarani ake a maundu ma economy niki mangihota gwika. Ta riu ngirora ta hindi ya COVID gutiari na ihinda na he maundu maingi muno marehirwo ma kuhuthahuthia. Ni ukuririkana ta hindi yo nyumba ni cia wiragwo rihe nuthu. Ni ukurikana hindi yo andu kinya ni mahuthirio andu mari na maroni ukongererwo. So hewa aria kuringana ataramu ake tondu president aruta wira enyoiki ni ari kiheri kia atarani ake ni ari minister wake wa besha no wagirwo kumwira atiriri tondu minister wira wake ni wa policy. No kumwira ati these are the economic stimulus tugika. Wa kiri kingi arekira na dikali aragekire la budget yelo ri ni kindu gigwitwo tax relief. Kugeria kuhuthahuthiria andu magoti tondu namo magoti maingi hari ihala didiko etindikaga eri engi. Koguo once igoti fulani ria ikio iguru rigoka ritindikite riri na ka impact kauga kindu ni kiongerwo ciringi 10 kingi kiongerwo ciringi 20 at the end of the day wacinyitithania ri hakwe magana matano kana magana mana. Koguo nimo maundu maria President William Ruto agika tondu umani ati olageria gwakira Kenya kikala gwika development. Ni hinya muno bururi wa Kenya ni hinya muno uhote ku emotionalize andu na development. Tondu gurika 2022 ri magimatiri barabara ihaha ya kuma Keno guthie Marua na ni farate tha ici wina kamugunda Nyeri tha ici no uthie na highway waumira wamingirira haha turi ukumirekereria nginya kuri uguo andu mationire. Thengia wa nginya migunda yagurirwo kou, thengia wa andu himaheagwo mawira kou. It was not an enough thing to emotionalize. Andu maririkanaga uria mahinyiriirio ri Uhuru, uria matari na mbeca, uria biashara ciao citarutaga wira. Koguo hitha ici ri gutire project hi President William Ruto angihota gwika ihote ku emotionalize andu. Na wakiri gunegere Kisija Mwaro maigira wathani-ini ri urwari munini wake ta uri Gathe wa Gachagua ni aririe nake kayuka nene na akiwa coro akiuga makora thefo tari kindu guti kindu makora nake mugathe ngeruga mauge ndiakorire kindu na munini wake wari kwa hindi yo nake ndaikeno na ruga atiriri we ndohotete ukinie ki mare werire muingi wa bururi accountability ya atongoria wakiri miario ria Gathe aragia hindi yo the president nere arario muthorege maine uthii wa na mbere no ria Kenya mahatiririo na muno kuga ati ona bia cia kuona ki na helicopter na makonia. Well, umani atiriri he maundu maingi thirikari no irekeri tuga policy missteps kala kwihingisha yoka ni mitaratara uria reka maundu. Taru President William Ruto loke ere a Kenya gutire la besha which indeed gutire besha dala ko mundu uria ndimutetagira ngauga atiriri ko President William Ruto ri ahaleta muthuri ki family uria mwana angigwitia muithikiri umwire aca higi no ni tutingiona muithikiri gutire na besha kana kwina priority ya kwamba gukurihira fithi
uguo niguo President William Ruto akiokia tondu bururi unginya magoti winamo na ru kiria kirehaga thina nugikorwo wi muthuri urera mwana dola muithikiri na wahunduka muthenya wa Friday agakwona ringi mande hwaini wi kuri uguo ikenero-ini kana kuri uguo bauga ki unaki kunaki rimwe na keri na kuna rimwe na kuna unauna rimwe na kuma kwa Friday nginya mande rĩu tondu wari thirikari ĩno ri nĩma nĩ no igwendere mbeca na wacoka waigua atĩ State House kana thingira wa iregi kuma last year twambia mwaka wa gĩthirikari July nginya mwaka ũyũ tũtarĩkĩtie mwaka wa gĩthirikari March ĩhũthĩrĩte birioni 1 na thabarĩ cia nja no na hau niho hararakaria Kenya nĩ marauga tũtirĩ mbeca nĩ marauga nĩ twagĩrĩirwo gũ tighten our belt twagĩrĩirwo kwĩyoha mĩcibi nĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa na warora wastage ĩrĩa ĩrĩ kuo warora imprudence ya ũhũthĩri wa mbeca warora kĩndũ twĩtaga physical indiscipline kwa kũhũthĩra kwega kwa mbeca ukona rĩu maũndũ marĩa mararia matira make reality na kotha ici president nĩ auge gũtirĩ mbeca na ĩrĩa Kenya ndiretĩtwo kĩgomano gĩa kũrĩa ũguo G7 na kũringana ũrĩa bũrũri ũrĩ mbeca iria nyuma thiĩ nacio reke redirect harĩ kaũndũ kangĩ andũ nĩ makuona atĩ nĩma nĩ ũrerutĩra na nĩma nĩ ũrageria ona twaga mbeca reke tũkorwo twĩ nawe waiting for a better day muthenya mwega ona muthuri ukiona family oneka ni erutanagĩria ona akuinuka na kaundu atũragia family onaki na mwihoko muthenya umwe ni gukage ni monaga thiaga ibuti mwana kona no arathoma university ona gukorwo atakwihumba kana gikara wega tari angi ni onaga ithe ni arerutania na kira baba nike ni nderutanirie ni ngamuruta mathina-ini maya koguo ko president ni arahota gutwara Akenya ure kwagĩrĩire amahũthahũrie magoti gukorwo na ũhũthĩri mwega wa mbeca cia gĩthirikari Akenya no mogeke tũgĩkirĩrĩria ni arerutanĩria ũguo nĩguo kũhana na muthenya mwega ni ũrakia Wakiri na ndina kĩũria gĩkĩ ngwĩciria nĩ ũkorwo gĩtũcokeria hihi ona quality gũkorwo ihinda rĩiganĩte ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ harĩ kiumia kĩu kĩinama kana kiumia kĩu kĩhĩtũku rĩrĩa twĩrĩga gũkorwo nawe haha nĩ gwacokire gũkĩgĩa na mĩrũrũngano na nĩ watarĩria mũno ũhoro wĩgĩmainie na thabarĩ ya president thĩinĩ wa kĩharo gĩake gĩa kĩũteti na maũndũ marĩa arabatara gwĩka ang'ethanĩri ake na arĩa marauga tũrenda gũkũtua one term meharĩrĩria mao wa maroro ũguo na ritho rĩaku rĩa ũthũrimi rĩa kĩũteti nĩ ũrona ta mahotete kwĩgeta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũng'ethanĩra na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto kĩũria kĩu nĩ ũgũkorwo gĩtũcokeria thutha wa ndagĩka oro nini mũno ciũkĩte Muoroto FM no mbere ndaya muthikĩrĩria kamũiria tũnengereirie wakiri kanya kau hihi kĩũria kĩrĩa ndĩna kĩo nĩ hihi kana biacara yaku nĩ ĩrakũra nĩ ũrenda kuongerera stock kana kũgũra macini nĩguo gũkinyanĩria biacara yaku ona kana kwandandũka jawabu biashara nĩyo anja yaku kuona atĩ ithuĩ nĩ tũtaũkĩtwo nĩ thabarĩ ya wonjoria ngombo citũ iria tũrakũnengereria nĩ ngombo tũcibacĩrĩire na njĩra ya mwanya mũno makĩria gũtekũmakania kana nĩ capital ya kwandandũra biacara yaku asset financing ya gũgũteithĩrĩria kwĩgwatĩra macini ya gũkũhũra njeki ona kana kwĩgwatĩra ngari ona kana mwĩna ngurubu kana kĩama na mwĩna kĩoneki mũngĩenda gũkorwo mũgĩkinyanĩria mũrĩ hamwe jawabu ĩ haha nĩ ũndũ wanyu ndeto njega nĩ atĩ marĩhi ma ngombo citũ nĩ mabacĩrĩirwo na njĩra ya mwanya mũno makĩria nĩ amu nĩ ũraheo kanya ga kũrĩha o kahora tondũ nĩ tũrataũkwo atĩ biacara yaku ithuĩ ndaraca ya gũkinyanĩria kĩroto gĩaku angĩkorwo nĩ ũgũbatara rũni ũrabatara o kũhũra thimũ namba ya 0701 337676 kana 0701 338383 kana ũtũme kiugo jawabu kũrĩ 20880 jawabu biashara mũrata waku harĩ ũkũria na ũthii wa na mbere ũma nĩ ũmwe na ndũcenjagia tamaa njerũ nĩ ngatho mũno makĩria ĩtigarĩtie ndagĩka oro ithatũ cihande wega tũkorwo thaa ithatũ tũkorwo tũgĩthiĩ metha-inĩ ya mohoro wakiri ang'ethanĩria president na ndagĩka oro igĩrĩ kamũiria tũthiĩte metha-inĩ ya mohoro nona megetete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire wa mbere no mũhaka tũmenye ang'ethanĩri a mũndũ gwĩtwo President William Ruto no mũhaka mambe maikare thĩ mamu understand
na mamenye maradiru nao hindu ekile ndatarĩirie achievement iria president akoretwo nacio kuma hindi ĩrĩa ahotire mũndũ ũgwĩtwo Chesire 1997 na ũrĩa okĩte akĩyaka na memenye mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto nĩ ũrĩa twĩtaga na gĩthũngũ his president nĩ protege wa former president the late Moi. Nĩ mũrutwo akoretwo arĩ cukuru ya Moi agĩũka agĩthiĩ internship cukuru ya Raila agĩcoka akĩandĩkwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru. Koguo macio nĩmo makinya marĩa tugaga ma political grooming kana gũthondekwo gĩsiasa agerete. Koguo ena tactics ciothe cia gwĩtwo Moi. Koguo no mwaka mamenye atĩrĩrĩ maradiu nao na macoke mamenye nĩ atĩ wakĩrĩ mamenye kĩ magĩrwo gwĩka nĩ magĩrwo gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo unite. The biggest trend ya mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto nĩ disunity ya mũng'ethanĩro na nĩyo o mũthenya araikara agĩthondekaga ũrĩa mũkũgayũkanya. Nĩ ũkũririkana arĩ ho hĩndĩ ya Moi agayanirie andũ 1992 thengia wa barothi ũrĩa warĩ wa America bũrũri-inĩ wa Kenya etagwo Smith Hempston kũgeria kũnyitithania mũng'ethanĩro na mũbishofu wetagwo Archbishop his most revered Manasseh Kuria. Mũng'ethanĩro Moi nĩ ahotanirie manyagania o mũndũ athiĩ na tũkura twa koguo nĩkĩo kĩa mbere agĩrĩirwo gwĩka. Wa kerĩ nĩ agĩrĩirwo mũng'ethanĩro agĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ nĩ strategy ĩrĩkũ makahũthĩra kwĩra andũ maume maikie kura marĩkia kũnyitana nĩyo twĩtaga na gĩsiasa end to end strategy. Thutha wa gũkorwo na mũcemanio mũnene ũkĩrũgama Kisija kana Maina kũrĩa kwanyu ihũra kũrĩa guo Mũrang'arĩ which is the other strategy ya gũtiga andũ acio nĩ makeyumĩria. Togũkorwo na mũcemanio atĩ wĩ Sifuna no ihũria andũ Thĩka andũ acio nĩ strategy ĩrĩkũ wĩnayo ya kwĩyumĩria. Nĩ kũrika kũrĩa guo America kĩndũ metaga GOT go out and vote ĩhũthagĩrwo nĩ the grand party ya kũrĩa guo the Republican. Wa gatatũ no mũhaka mũng'ethanĩro na mũng'ethanĩro onokorwo kĩama kĩa DCP nĩ litmus test nene mũno makũgeria na mweri 16 Julai or Karau. No mũhaka mũng'ethanĩro ũmenye ũrĩa ũkahota gũ protect kura ciao. Na ndĩrauga ũguo tondũ warĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga okohe kĩndũ arakuire atarĩ arahota nĩ kũrĩangira kura kũgitĩra kura. Na ndĩrauga ũguo tondũ warĩrĩ harĩ gĩthurano he maũndũ matatũ mathiaga na mbere he kũhota he kũtangathwo na he gwĩkwo atĩa gũtuĩka sworn na he kũrĩa mwĩhĩtwo. No ũhote wage gũtangathwo na no ũtangathwo andũ marũe wage kũrĩithio methe mũndũ ũngĩ. Koguo no mũhaka mũng'ethanĩro mamenye atĩrĩrĩ how do they achieve maũndũ macio matatũ. Kũhota Raila Odinga atũire ugaga nĩ ahotaga na ndatangathagwo tondũ ona 2022 rĩ ikinya gĩcigo kĩrĩa kĩa mũsapota kĩa Nyanza ona thengi wa igoti kũmũria arute form 34A ndarĩ nayo tondũ ndarĩ na andũ mamũrũgamagie aborũgamĩre oro hau wakiri twambe tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro wona twacoka.